Kwiragwo gutire kiega kiumaga hega na kiu urona gitari gia kwendeka maitho-ini maku umuthi kiega gukorwo kiri thahabu maitho-ini ma ungi. Jane Wanjiru na Peter Muroko kuma kaunti-ini ya Kiambu ni amwe a aria matangĩendekire kumana na ukombo uria wamohete wa njohi, no thutha wa ihinda rungu rwa mutaratara wa Kasoba umuthi ni muthuri na mutumia, na hihi tiga ni mutaratara uyu matingĩkonana ĩndĩ gũtirĩ wĩta Ngai. Muciĩ-inĩ kwa Jane Wanjiru kũrarokirio ngemi na nduhio. Wanjiru agĩthiĩ kuohithanio na mwendwa wake Mũroki enyuĩte neti ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kanitha-inĩ wa PCA Ting'ang'a kũrĩa arakorire etereirwo nĩ mwendwa wake eharĩrĩirie magake mũciĩ. Na tondũ njogu ndĩremagwo nĩ mũguongo wayo, Mũroki aromba mũndũ wake moko na kũmũthiũrũrũkia mbere ya andũ arĩa marekinyĩtie kĩonereria kĩa atĩ nĩona wa igego rĩake na ndaracoka na thutha. Thutha wa kuohithanio ta mũthuri na mũtumia maragwa kĩharo kũrĩmĩra wendo na nyĩmbo cia wendo, nake DJ araringithia rwa John Njagi rũrĩa rũramũkĩririo nginyagia nĩ mashabik arĩa marekinyĩtie. Jane Wanjiru ndanahota kũhitha gĩkeno gĩake o mũndũ agĩtarĩria ũrĩa ateithĩkĩte na mũtaratara wa Kasoba rungu rwa gavana Waititu na nginya ũrĩa monanire na makiuhana nĩguo mahikanie. Tulijuliania tu huku kwa Kasoba ikakuwa ni urafiki, mwisho mwisho imeend up kuwa ni harusi. Na kio kioneke kĩrĩa marĩ nakĩo ta mũthuri na mũtumia. Hii mtoto hata kaa atavaa atazaa mapacha, ita name MCA, governor na Karungo wenye atakuja. Niĩ ingĩenda kũmwĩra akorwo mwĩhokeku na ndakanaume njĩra-inĩ cia Ngai. Minista wa mbeũ njĩthĩ na mathako Karungo wa Thang'wa agĩtarĩria ũrĩa tabarĩra ĩno ĩkoretwo ĩrĩ ũteithio kũrĩ mbeũ njĩthĩ na njĩra ya kũgarũra mĩtũrĩre yao. Mũndũ ũrĩa ũrenda gwĩka ũhiki wĩ mũtaratara-inĩ wa Kasoba oke yandĩkithie na ithuĩ Kiambu County, tũkũmwĩkĩra ũhiki kuma thĩ nginya keki ĩtinio. Jane Wanjiru na Peter Muroko marĩ kĩonereria kĩa atĩ ũrĩu wa njohi nĩ ũrĩũkagwo na mũndũ akambĩrĩria mũtũrĩre ũngĩ na akagĩa na kĩoneki kĩa rũciũ.